Mathaa maingĩ marahũthĩra gwĩka maũndũ ma kũmateithĩrĩria mĩtũrĩre-inĩ handũ ha kwĩingĩrania na ciĩko ici cia ũnyui wa njohi ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia kana gũkorwo matarĩ ũndũ mareka, amu gũkũ nĩkuo mbeũ njĩthĩ moragĩra. Wainaina wa Kĩariĩ na riboti ĩno. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo magana ma mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Mwea mekinyĩtie mathako-inĩ matiganĩte mũbango-inĩ wa kuonjorithia taranda ciao. Kũringana na mũtongoria wao wa Ngeci wa Rũĩ, ũnyui wa njohi mũkĩrũku hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ũkoretwo arĩ thĩna mũnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. You can see uwanja hii ama kibaro giki ni kiihuru ni gukuonia ayuthi ni mehereire maundu ma drugs kana ki makoragwo me so engrossed ni uhoro uyu wa mivira. Koguo uguo murona andu ni akenu muno, ayuthi ni akenu muno, na ni urona muvira uyu ni uretete ayuthi makiria ma 3,000. Koguo ni gukwira ni ma embrace uhoro wa muvira na ni tuguthie na mbere na kuma encourage na no tuguthie na mbere na ku empower. Aici gutangire na muvira aingi mangire kegine kiogu shukran na nä tå raboya mbeå njä thä atä rä rä rå cio rwitå nä rå kinyu na rå cio rwitå rå tä drugs-inä tå cokei ibaro tå cokei mä thako-inä. Na nĩguo kũhonokia mũtũrĩre wao Wangeci akamarehe hamwe kuonjorithia taranda ciao na magakorwo na ũndũ wa gwĩka na ũguo gwĩkũra kuma ũkombo-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia. Tirachagua atĩ nũ kana nũ, tũrenda gũcokanĩrĩria ayuthi nĩguo meherere mĩtugo ĩrĩa, tondũ mũndũ me busy every evening kana hwaĩ-inĩ, hwaĩ-inĩ nĩ mokaga gwĩka practice. Koguo nĩ gũkwĩra matina thaa cia gwĩciria maũndũ maingĩ kana maũndũ moru, meciria mao me ũrĩa megũteng'erera kũgĩa kĩheo kĩrĩa marawini ũmũthĩ. Mbeũ njĩthĩ aya makiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩao rĩa kwĩhonokia kuma kũrĩ mathĩna marĩa mamagũmĩire kuona matirĩ na mũndũ ũngĩ metereire. Ona okorwo nĩ mũbira, okorwo nĩ atumia, okorwo nĩ airĩtu mekeyumĩria, mũgathaka volleyball, mũgathaka football, mũgathaka mĩthako yothe ĩrĩa ĩgũmũteithĩrĩria kũnyihia meciria manyu. We have a lot of drug abuse na drug addiction hapa Kirinyaga na Mwea. So wakati youths wako engaged, they have things to do, wanakuwa active, so hawatapata hiyo time ya kwenda kutumia drugs. For example, leo we are here for the whole day, right? Hapa imeleta dancers, imeleta MCs, imeleta DJs, imeleta camera people, imeleta content creators. So today itakuwa very we are going to be very active, right? So hatuna time ya kufanya drugs. Ihinda rĩu Wangeci nĩ aikĩtie rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ kwĩyandĩkithia ta aikia kura na njĩra nene nĩguo kũrehe ũgarũrũku ũtongoria-inĩ wa bũrũri. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Kũngĩ nakuo mũmbunge wa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a Peter Kĩhũngi nĩorĩtie ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta anyite itemi harĩ gwetha thayũ na ũiguano bũrũri-inĩ gatagatĩ ka mũingĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũheana mateta mao na mwena wa thirikari ũrĩa wonekete gũkorwo ũtegũthikĩrĩria mateta ma Kenya. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte thikũ nini thutha wa President Kenyatta gũcera thingira-inĩ wa Iregi hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gwetha thayũ bũrũri-inĩ wa DRC Congo, na thutha ũcio akĩonekana gũtabania icera thingira-inĩ wa Iregi marĩ na hamwe na President William Ruto. Ningeomba sana sana watu wote wasahau yaliyopita na tuwe na muda wa kushirikiana wote, kila makabila tushikane, tujenge Kenya ni yetu, hakuna mahali tutaenda kwingine, na Mungu atatuwekea baraka nyingi tukishakubali kushikana, sababu hasa sisi raia hakuna haja ya kugongana vichwa, sababu wakubwa wanapendana. One thing we must understand, like 2007, the country was in great chaos. Nobody was ready to give in. And a president from Ghana, former president of Ghana, who was now in UN, Kofi Annan, was able to come and make our people reason. The fights that has been going on in this country between Gen Zs, between the other political forums, There were no points of consensus because everybody was not ready to agree. And I remember the speaker once asked that the president, the former president Uhuru Muigai Kenyatta, should not keep silent. He's a statesman. He should now come in and give his opinion. Ningehimiza watu wa Kirathe na wa kaunti hii yetu kwamba ni vizuri tushikane mikono, ni vizuri tupendane na ni vizuri tushike wale ambao wanatuongoza. Kwa mfano, wakati huu tuko na rais wetu William Ruto, tuko na MP wetu ambaye ni Irungu Kihungi, na hawa watu wote ni wetu. Wakati huu tuache maneno mingi, tufanye kazi pamoja, tuwashikilie ili tuweze kuendelea. Na tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga nĩokĩrĩire thirikari nĩ kũremwo nĩ gũbanga na kũramata ũkinyanĩria wa mathomo ma yunivasĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra mũrũgamo wa ica ikuhĩ wa minista wa kĩgĩna John Mbadi akĩhithũria thirikari ndĩrĩ na ũhoti wa gũkinyanĩria mathomo matarĩ na marĩhi. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Meru, Maraga nĩ ateanĩirie itua rĩa thirikari rĩa kũnyihia marĩhi ma yunivasĩtĩ thutha wa gũkorwo mahaicĩte na gĩkĩro kĩnene, akiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria gwa kwaga mĩbango kũrĩ thirikari. Araragia ũũ thutha wa gũtabania gĩikaro na arutwo a kuma mayunivasĩtĩ matiganĩte mwena wa Meru. The reason is because of the way things are being done in the country. We are in an extractive system that is mindful of their own welfare without due regard to the people. Yesterday I talked about rice in Mwea. The government themselves encouraged the farmers. When they have grown rice and they have it in the stores, the same government now, I mean, licenses people to import cheap rice, duty-free, so that these Mwea farmers are not cared for. They're just left on their own. I believe most of them, besides their own resources, they may have even taken loans to grow that wheat, and they are going to be stuck with it. We want to come up with an inclusive society, an inclusive system that cares about the welfare of its people, that gets everybody on board. And by doing, how are we going to do that? We are going to do that by, first of all, resetting the nation back to constitutionalism. What that means is we want everybody to follow the law. We want to follow the constitution. We don't need any other laws. We have a very good constitution. If it is implemented, all these things will not be there. So we want to reset the country, go back to the aspirations of the Kenyan people in the 2010 constitution. The second thing we want to do is we want to restore. Our institutions have literally been messed with. They can't run, they can't, they have no courage even to run. We want to restore the institutions, give dignity to our people. Tukigukira riboti ĩngĩ, sekta ya ũkinyanĩria na ũthundũri nĩ ĩmwe ya sekta iria ikoretwo igĩthondeka mĩeke kĩhĩri ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ĩkĩnyihia wagi wa mawĩra na gĩkĩro kĩnene na kwagĩrithia makiri ma mĩtũrĩre yao. Nĩ kumana na gwa sekta ĩno rĩu ataaramu na mbeũ njĩthĩ morĩtie thirikari kũmĩagĩrithia ona makĩria nĩguo gũthondeka mĩeke mĩingĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ, aingĩ ao mahote kwĩyonera ũboco wao wa o mũthenya, ta ũrĩa mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kiambu Mathew Ndung'u aratarĩria. Maũndũ na mĩikarĩre ya kwao o ũndũ ũmwe na mĩhumbĩre ya kĩrĩu. Mbeũ njĩthĩ aya makĩonania iheo ciao mwanya mwanya ta gũthekania, kũina, gũthũngũtha na kuonania ũthaka wa matonyo ma ihinda rĩrĩ. Nĩ hĩndĩ ya monanio maya thirikari yũrĩtio kwagĩrithia sekta ya ũkinyanĩria kũrĩa mbeũ njĩthĩ aya makoretwo makĩonanĩria iheo ici na ũthundũri wao. Nĩ tũrarona atĩ mũndũ angĩhũthĩra kĩheo gĩake wega, most of the creative industry, na ũngĩrora ona thirikari ũmũthĩ nĩ ĩtuĩkĩte ya gũ-support iheo cia andũ mũno, nĩ tondũ kĩheo gĩaku nĩkĩo kĩhingũraga mũrango waku, na Bibilia nĩ yugaga kĩheo gĩaku no gĩgũtware ũrĩanĩre na thamaki. Twĩna taranda, twĩna cio nyingĩ mũno. Kwĩna taranda, andũ mena taranda cia comedy, kwĩna andũ maraina, kwĩna andũ mararuga, na kwĩna andũ maronania nginya fashion show. Ta rĩu nĩ ũkoraga thaa ici andũ arĩa mendaga kũ market mawĩra mao methaga andũ acio metagwo models, na rĩu rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩmenya wĩ model ũtegũka maũndũ ta maya, ũkamenya hinya ũrĩa wĩnaguo, the talent inside you. Rĩu ningĩ korwo nĩ maũndũ ta ma kũina rĩ, nĩ ũkoraga aini thaa ici nĩ aini aingĩ mũno mararĩra ũini wao. Ona nĩ ũgũkora mũndũ nĩ athomete, no kothi ĩrĩa athomeire rĩ, ndĩramũhe mbeca ta skill yake ĩno ya kũina. Ataaramu maugĩte ũkinyanĩria na ũthundũri nĩ sekta ĩngĩtura makiri ma mĩeke kũrĩ mbeũ njĩthĩ kũngĩkinya thirikari nĩ kũgathĩka kĩgĩna makĩria gĩa kũmĩhũra njeki. Ona gũkĩrĩ ũguo, mbeũ njĩthĩ no mahinyĩrĩirio gũthiĩ na mbere na gũthingata na gwĩkĩrĩra ũndũire wao ũrĩa wĩrĩkanĩte gũkorwo na ũtonga mũingĩ wa mĩthingi ya andũ na ũrĩa ũrĩ na ũhoti wa kũnyitithania Kenya. Monanio maya maharĩrĩirio nĩ thukuru wa gũthomithania kothi cia moko na ũgima wa mwĩrĩ wa Milestone mwena wa Thĩka, arutwo makĩhoywo gwĩka kothi ingĩmahotithia kwĩgwatĩra mĩeke ihinda-inĩ rĩrĩ wagi wa mawĩra wĩhĩrĩirie. In urban areas, people are complaining about unemployment, and yet they have their hidden talents they are not using that can help them earn a living. Thirikari ĩngĩteithĩrĩria tũhote gũtambũra iheo iria ciĩna yuthi na mĩeke mĩingĩ mwena wa social media, creativity, content creation, na ũhoro wa gũtambũra iheo ici iria maratuĩka ayuthi menacio, iheo ici no cituĩke cigĩ create employment mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Na mwĩroreri mwende, o tũgĩthiaga na mbere na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, ngĩenda gũkũmenyithia atĩ rĩu kwĩgĩra na mũciĩ waku kũhũthĩte mũno mũno o ta kuoya karatathi, ona kana wĩna mũciĩ waku kũũgemia onakuo kũrũmbũĩtio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ũũ nĩ thutha wa ceceni wendete ya Kameme TV gũkũrehera tabarĩra njerũ ĩrĩa yũĩkaine ta Twake Ũikaro Waku. Twake Ũikaro Waku nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩgũkinyagĩra o mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ nginyagia thaa 3, na haha ũrathomithio thabarĩ ya kuma kwĩgĩra nyũmba yaku, kwĩgĩra mũgũnda waku, gwaka, kũgemia, ona ningĩ ũkamenyithanio kana ũgakuruhanio na ataaramu a maũndũ ma mĩako. Ningĩ wĩ ũrĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, ĩno nĩyo ĩtagwo diaspora, ona wĩ mũrũmbũiye tondũ tabarĩra ĩno nĩ ĩgũkũhe njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩa ũngĩhota gũkinyanĩria mwako waku ona ũtarĩ hau hakuhĩ. Nyitanagĩra o mũthenya wa Kiumia thaa 2 nginya thaa 3 cia ũtukũ na Nancy Muthoni, ũyũ nĩ mũmemerekia wĩ gatũ wa mĩaka mĩingĩ maũndũ-inĩ megiĩ mĩako na ũikaro, agĩkũrehera tabarĩra ĩno ya Twake Ũikaro Waku. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ nĩ ahinyĩrĩirie ndagwĩtĩkĩra kuma na gũtongoria mbara ya kũhũra thirikari, amu muoroto wake nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ wagunĩka na njĩra iria yagĩrĩire na tabarĩra ngũrani rungu rwa President William Ruto. Akĩaria arĩ mwena wa Huho-inĩ Olkalau kaunti-inĩ ĩyo hĩndĩ ya mũcemanio wa kwarĩrĩria na kũnora arũme kĩmeciria, mũmbunge ũyũ nĩ anyitĩrĩire na kuga ũteti ũtarĩ na kĩharĩro ũratwarithio na mbere nĩ mwaho wa mũng'ethanĩro ndũrĩ na kĩene no gũtiga mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ũrĩ na thĩna makĩria, amu tabarĩra nyingĩ cia thirikari ciahota kwaga gũkinya mwena ũyũ. Nigetha ngahota gwĩka mũcemanio ta ũyũ ndingĩka itarĩ thirikari-inĩ. Niĩ niko hapo ndani. Sawa sawa, gũkũ gũtirĩ thitima. Nĩ mũrenda thitima? Nĩ mũrenda bara ta ĩno ĩthondekwo? Nĩ mũrenda maũndũ mega? Twĩ hamwe? Kana mũrenda andũ magoka gũkũ makarumana makarumana, mũkeroranĩra, mũgacoka mũgathiĩ gũtirĩ ng'ũ? Gĩtiguo? Gĩtiguo? Njikare hau? Mũndũ wothe ũrauga njikare thirikari-inĩ. Hapo hapo. Nikae hapo hapo. Hapo hapo. Ĩkamagwo ĩrĩkũ? Ĩkamagwo ĩrĩkũ? Ĩrĩa ĩ njoku nĩ yaũ? William Samuel Ruto nĩwe wĩ njoku, si ndio? Tupate usaidizi hapa Nyandarua tondu ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ thutha Nyandarua na no mũhaka tũrehe maendeleo Nyandarua. Kaĩ tũgakĩrehe maendeleo na kĩ na maumaga thirikari-inĩ? Tũgĩthiĩ na mbere na riboti ĩngĩ nĩ atĩ kamĩtĩ ya kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ ya Kenya Human Rights Commission KHRC nĩ yendekithĩtie kũninwo kaimana gwa kĩgĩna kĩa Hustler Fund thutha wa riboti kuonania gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya matikoretwo makĩrĩha ngombo ici. Kũringana na KHRC yũrĩtie mbunge na rũhonge rwa wathani ĩnine kĩgĩna gĩkĩ amu riboti yao yonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 68 harĩ igana nĩ kĩa andũ arĩa matakoretwo makĩrĩha ngombo ciao. CS said that there were a number of people who were defaulted, they can't be found, but yet they were still requesting for more resources. And the first question that you ask yourself is that the way this fund was set up, many Kenyans believed that it would be a self-sustaining fund. People repay, they are repaying on interest, and so that is how it will be sustained. Although we still had concerns about governance, because if you remember how that fund was started, it did not even have governance mechanisms. There were a lot of questions that were asked about the governance structure of the fund. Who was responsible for it? You know, who was going to collect? And it is no wonder that you're having this kind of concerns 3 years down the line. It's not a question of auditing, it's not a question of setting up these structures. A river cannot flow higher than its source. Once the source is poisoned, the whole line will be poisoned. So the cure is not in dealing with symptoms. The cure is dealing with the problem. The cure is not in waiting to kill every snake and mosquito and spider and scorpion that escapes from the swamp. The cure is to drain the swamp. So let us not waste our time thinking about the management of these funds. The funds are unconstitutional, they have got no business managing unconstitutional things. On the doctrine of separation of powers, the need for an independent treasury, but also very importantly, decommission the Hustler Fund, which is what our report is proposing. We are proposing that it is an illegal, unlawful fund, and therefore we are not asking for it to be managed prudently. We are asking for the decommissioning of this fund. So kazi kwa Mheshimiwa Wanjala na wenzako, mko na kibarua, and our eyes will be on you. Kũngĩ nakuo ĩrĩ ta njĩra ya kũhũrana na ciĩko cia ũnyui o ũndũ ũmwe na ũthambia wa mbeca ministry-inĩ ya ũgitĩri wa bũrũri rĩu nĩ ĩrugũrĩtie tabarĩra ya mwanya ya gũthomithia ataaramu njĩra itiganĩte cia kũhũrana na ciĩko ici. Rungu rwa tabarĩra ĩno ataaramu 47 nĩo magũkorwo makĩamũkĩra mathomo maya. Underscore our collective obligation to deny the terrorist financial means, and we can do this through acquisition of knowledge and skills offered by this kind of training and the multi-agency team. I saw the 43 states coming together. It gave me hope that terrorism very soon will be a thing of the past if we really are committed to this. The threats posed by these groups that devastate lives and destabilize societies can only be countered by coalescing efforts of global citizens and states through capacity building like this training. Terrorism needs a collective effort and approach It's not a single ministry effort. And that's why we have various representation from ministries, departments, and agencies. Threats continue to evolve rapidly, with terrorist organizations becoming more and more sophisticated in their financial dealings. And they exploit weaknesses in traditional banking systems, digital money transfers, the dark web, which assist the criminals and terrorists to move funds across regions easily. Mwiroreri ndauga nyui no ndemwa ingĩhĩtana ĩmwe kiugo nĩ gũthũka gĩthũkaga nĩ ũtoi rĩu ĩgakorwo mũharĩ ũguo hatikuhanĩte ũguo nĩ ũtoi. Tũgĩcenjia tũrore riboti ĩngĩ nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ ũrĩtio yarĩre mĩtaratara mĩega na ya kĩrĩu nĩguo kũhũrana na ũcenjia wa rĩera. Kũringana na ataramu a gũkũra kwa mataũni gũkũ Nairobi nĩ atĩ mũciĩ mũnene wa Nakuru ũgũmĩirwo nĩ thĩna wa gũkorwo kũrĩ na manyũmba maingĩ matakinyanĩirie ikĩro o ũndũ ũmwe na gũthũka kwa mabarabara, maũndũ marĩa macũngĩrĩria gũtharara kwa kũheana kwa motungata. Rĩu ndĩrera tũkirie ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia Nakuru tũnyitane na Wanjeri wa Kariuki nĩguo atũthathaũrĩre makĩria marĩa marathiĩ na mbere gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Wanjeri, angĩkorwo nĩ ũranjigua ũrĩ mwega, mwaro nĩ waku. Thank you Njoroge wa Kimani noguo wagikorwo kiuga ndikiri thiini wa mucii munene wa Nakuru kuria nginyitanire na anyiti itemi matiganite makiaririria uhoro wigimainie na ucenjia wa riera. Na uria ukiui mucii munene wa Nakuru ni umwe ukoragwo hihi ukiri hatika-ini ya ucenjia wa riera ni undu wa barabara ria nene ya Nairobi guthii Eldoret ni ukoragwo na ukui kana maundu ma ukui muingi na hihi mucii munene wa Nakuru agikorwo ukiri ugwati-ini wa ucenjia wa riera. Hihi itekwaria maundu maingi reke nyitanire na mundu umwe kana umwe thiini wa ministry ya ubanga kana urban planning thiini wa county ya Nakuru kia gitwire maundu make magibangite magutigirira ati ucenjia wa riera ndunagikorwo ugitwara county kana mucii munene wa Nakuru na njira iria itagirire. Labda tuanze na jina na uniambie haswa Nakuru County ama mji mkuu wa Nakuru, kuna vitu mingi kama kuna factors mingi zimefanya kukuwe na the climate change ama hiyo the danger of climate change. Labda mnafanya nini kama county ya Nakuru kuhakikisha haya mambo hayataathiri the residents of Nakuru? Okay, thank you. My name is Grace, County Director, Environment, Energy, Climate Change and Natural Resources, Nakuru County. In regards to issues of climate change, as a county, of course, we are part of the planet, and some of the things that are hitting on issues to do with the climate change is flooding issues. We have drought, and some to having being a growing county, we also have incidents of pollution emanating from issues of to do with the stationary energy and transport sector, and also the issues of waste. So as a county, we have put a legal framework to be able to mitigate such instances, and one of the legal framework in place is Nakuru County Waste Management Act of 2021 that envisages to have the people incorporated in waste management and also supporting circularity to ensure that we have a safe planet for all of us. For one is to create job opportunities, at the same time combating the climate change issues by ensuring that we are able to tap in onto the methane emanating from the waste as a result of maybe doing unsound waste management. So we have that legal framework, and it has a participatory framework that has also helped us to achieve what we call circular economy in the county. So we have many innovators, we have many creative youth that are working in that space, and women and also people with disability are incorporated in that. So we've been able to zone our county into that 93 zones. We have been able to put across many actors, and they are providing that service for the community, also adding value to waste. And in the long term, we would like to have a material recovery facility that will incorporate all aspect of waste management in the county. When it comes to climate change issues, we have Nakuru County Climate Change Act of 2021 that help us to combat and mainstream issues of climate change in all our development. Currently, the Nakuru County, the CIDP, it's already mainstreamed, and we are doing different projects that are related to climate, creating resilience to our community. And through financing locally climate actions, we have been able to come up with various programs that are locally led, and they are emanating from issues to do with agriculture. We are talking of water issues, we are talking of energy, and also to do with water. So in those projects, we are coming up with the resilience project that community can identify themselves with through a participatory approach. Yeah. Labda kwa dakika fupi, nyinyi kama Twaweza, mnahisi kwamba historia ama the gospel of climate change imefikia watu? Kwa kusema kweli, kama shirika letu la Twaweza Communications tunaweza tukasema kwamba kuna pengo kubwa sana kuhusu uwasilishaji wa mambo ya tabia nchi, na kuna mambo tunaweza tukafanya kama watu binafsi kuhakikisha kwamba tuna toa mchango wetu kuhakikisha kwamba watu wanapata yale natija, ile faida ya kulinda mazingira na kulinda tabia nchi kwa jumla. Bado kuna pengo. Njoroge na muthikiriria wa Kameme ni wakiiguira uguo niguo gukihana na ni ndumiriri iragithi na mbere na gukorwo ikihunjio igũgĩtigĩrĩra atĩ Akenya kana mũingĩ nĩ wagũkorwo ũkĩmenya njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya gũkorwo magĩthingata ũhoro wĩgĩmainie na ũcenjia wa rĩera. Njoroge, reke ngũcokerie mwaro rĩakwa nĩ Wanjeri wa Kariũki kuma kaunti-inĩ ya Nakuru. Thengiũ mũno Wanjeri wa Kariũki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na tũgũkĩhoka nayo thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩthingata mendekithia marĩa marakĩendekithio nĩ ataaramu acio nĩguo gũtigĩrĩra mũciĩ mũnene wa Nakuru naguo nĩ wagĩkinyanĩria ikĩro iria ciagĩrĩire gũkorwo ikĩgathĩkĩtwo gĩkĩro gĩa city. Na hau niho mwĩroreri mwende tũgũtirĩhĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, no tũtanatigana ngũririkanie o rĩngĩ atĩ Kameme TV nĩ kũrũmbũĩtie we harĩa hothe ũrĩ, kana nĩ hĩndĩ ũrenda gwaka mũciĩ waku, kana nĩ wakĩte mũciĩ waku no ndũrĩkĩtie, kana nĩ ũrĩkĩtie no nĩ ũremetwo nĩ kwĩũgemia, kana we ona ndũrĩ ũrambĩrĩrio na hagwaka ndũrĩ, no nĩ hĩndĩ ũrenda kwĩgwatĩra, harĩ na tabarĩra njerũ ĩretwo Twake Wĩikaro Waku. Tabarĩra ĩno ũrĩrehagĩrwo nĩ Nancy Muthoni, mũtaaramu wa maũndũ ma mĩako, na ĩrĩ gũkinyagĩra o mũthenya wa kiumia thaa 2 cia ũtukũ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Nyitanĩra nake ũthomithio thabarĩ yothe ya maũndũ marĩa ũrabatara gwĩka na marĩa magĩrĩire, ona ma kĩwatho, mĩtaratara ĩrĩa wagĩrĩire kũrũmĩrĩra ũgĩaka, ona ningĩ njĩra cia kĩrĩu cia gwaka nĩguo ũhote gũkorwo ũkĩgwĩra na ũikaro waku kana kũgacĩrithia ũrĩa ũrĩ naguo. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, handũ-inĩ harĩa othe mateithirie gũkinyanĩra kwa mohoro maya. Mwathani akũrathime, ũtinde thayũ, ũgĩe na mĩaraho na mĩarahũko mĩega. Mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Nyokabi, mũmemerekia nake wĩ gatũ wa maũndũ ma mathako egũkorwo haha nĩguo agĩthiĩ na mbere na gũgĩtũtarĩria ngucanio cia channel ĩingĩra mũthenya wa kerĩ, mũthenya wa ũmũthĩ, hihi mĩthako ĩrĩa ĩkuo rĩ, nũ naũ na matanya nĩ marĩkũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩ ta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi, thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo